Akenya magĩthiĩ na mbere gweterera njanjo ya kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 ikinye mweri-inĩ ũyũ. Rĩu thirikari ĩtigĩtwo na gĩbarũa gĩa gũtigĩrĩra nĩ ĩharĩrĩirie na njĩra hinyu kũmĩamũkĩra nĩguo ndigathũke. Oho thirikari yagĩrĩire gũtigĩrĩra nĩ ĩbangĩte mũtaratara ũrĩa ũkarũmĩrĩrwo mĩhang'o-inĩ ya ũheani wa njanjo ĩno nĩguo gũtigĩrĩra arĩa magakorwo mwari wa mbere nĩ andũ arĩa marĩ hatĩka-inĩ mũno. Mĩhang'o ya ũheani wa njanjo ĩno ĩbangĩtwo kuoya kahinda ka mĩeri 18 ĩrĩa nĩ kwambĩrĩria mweri ũyũ nginyagia mweri wa gatandatũ mwaka wa 2023 kũrĩ andũ milioni 16. Mũbango ũyũ ũtanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 34 na harĩ mũigana thirikari ĩraruta ciringi bilioni 15 iria itanyĩtwo kuma kũrĩ magoti marĩa yũnganagia, gũkũ nayo ngwatanĩro ya Gavi ĩgĩteithia thirikari na mũigana wa ciringi bilioni 19. Njanjo ĩno ĩbangĩtwo kũheanwo na matĩna matatũ, itĩna rĩa mbere rĩkĩambĩrĩria mweri ũyũ nginyagia mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ, kũrĩa Akenya milioni 1.2 makaheo njanjo ĩno, na aya nĩ arĩa makoragwo mwari wa mbere wa gũtungatĩra mũingĩ ta arigitani, arimũ na maabitha a borithi. Itĩna rĩa kerĩ rĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka ũyũ nginyagia mweri wa gatandatũ mwaka tũrorete, rĩkĩheanwo kũrĩ Akenya milioni 9.7 na nĩ arĩa marĩ na mĩaka 50 gũthiĩ igũrũ. Narĩo itĩna rĩa gatatũ rĩkambĩrĩria mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka tũrorete nginyagia mweri wa gatandatũ mwaka wa 2023 na rungu rwa itĩna rĩrĩ Akenya milioni 5.1 nĩo makaheo njanjo. Thirikari nĩ ĩbangĩte na njĩra hinyu nĩguo kwamũkĩra njanjo ĩno wona yakinya na gũkinyĩria rĩu nĩ harĩrĩirie kũndũ kũhehu gwa kũmĩiga na ceceni ĩrĩa nene ĩrĩ mwena wa Kitengela, nacio ceceni ingĩ kenda ikiharĩrĩrio icigo-inĩ itiganĩte ta Nairobi, Nyeri, Meru, Nakuru, Mombasa, Kakamega, Kisumu, Eldoret na Garissa. Mĩhang'o ya ũheani wa njanjo ĩkĩrwo ĩgatabanio nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na thirikari cia matũra. Ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku, andũ angĩ 260 nĩ marwarĩte mũrimũ wa COVID-19 na ũkinya namba ya arwaru othe 102,613. Ona kũrĩ ũguo andũ angĩ 83 nĩ mahonete na ũkinya namba ya arĩa othe mahonete 88,873. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.